Pharmacy ndirakurira ndikwaga kuga uguo mundu wa guturwo nyimbo iria tha ici irainwo ti nyimbo cia Ngai ni nyimbo cia gwetha mbia tu hamwe ni nyimbo cia ku entertain twahitania nawe ngathinganjia kuina Pharmacy ona agaki no anyita tume hau na no nyambe gucokeria uguo githomo ti kiuru kiria twakorire kina maithe maitu tondu kiambirio ni maithe maitu na githomo guthire handu hena thina nio mokite guthukia githomo na ni moikaine na ni meyui aria matukanitie githomo kiriku tu hamwe ni meyui na ngoro ciao aria mokite gutukania githomo aici aingi aria manakorwo mengu oragira kanitha akiremba akaho kiremba nigetha hore tondu giki nikio gitikitio nikio kingihoreria mundu mugurukia guruka aremwo ni kuhona ni ndanona aingi ona gwitu ni kuri akoho kiremba nigetha ngoma iria cikete iangi kama undu maria matagiriire na tia kurino oru ni roho ria waingirie thiini wa githomo na no tucenjie na no macenjie wanyita no meke atia no macenjie na no tucenjie nigetha Ngai witu eke atia aturirikane Muriega eroreria Kate Infinity na Pharmacy ni ngatho muno ni gukorwo mugitwirorera na ngoro ngimunyita ugeni muthenya umuthi tucerete guku kwa Bishop Kiama na ni tugukorwo tukiaririria maundu ngurani na ningwenda kunyita Pharmacy akorwo akimugeithia na atwire kiria tugukorwo tukiaririria. Karibuni sana erore tumuri gukwina koraya twina ngatho ntondu gukorwo mutu support na njira ro cio thiga mutu support kana cio na makiria ya mothe ri gwetikia subscribe no channel citu ciothe. May God bless you so much. Tukenete muno nawe wiroragira video citu tikia subscribe ko subscribe ite na then uhinya gakengere na then toro gutu tondu tika contact citu hau tikagira gutwaragiria tondu tukanagagiria waragiria hamwe na ithu otogukita auga toka uri Bishop Kiama hindiria kuhiuhite pio maundu ni maganyitana ni guteithia andu makiuga na twagiuka niguo agituhe mwerekera ndungata Mwathani akumio. Yes, muroreri witu Mwathani arogocwo. Yes. Ni wega oino muthi ngaiwa mwakurathime. Ni ni honokete Jesu ni Mwathani tondu ucio niguo wira wakwa. Ina ni ndikire na uru ngoro yakwa ina thayo na tutikire ithu akorino acio marakire na mbara acio maraneko ni hau ndire. Tondu kiugo kia Ngai kiugaga mundu aikaraga kuringana uria Ngai arenda na we karibu sana nigetha tuthikiririe na tuigo uria Ngai arenda tutiaga kwari uria Ngai arenda tugaga uria Ngai arenda ngiririkana kiambiriria kia uhoro uyu wothe kana maundu maria murona magithie na mbere maundu maya ni twamaritie 20 hindi ya kwena githurano na hindi akwa na githurano na maundu maya matithukiire kuri ithui ciana maundu maya manjitie na gitina na ndakurie muthenya ungi twirigaine nawe haha mundu weroreire video ndakurie muti ungianjia kubutha nathi ukaga buthite nginya na iguru na nikaba kwira andu makwende kana maguthure magwite muthingu kana magwite kimenyi tondu thingu tuguo kandora matuini no maundu maya mothe Pharmacy ni tukoretwo tukiaria ende tomeria kuna siri ndani ya nduma na magiciria atiriri Bishop Kiama aria kuna siri ndani ya nduma ni tondu wa milioni 10 icio na ticio twakinyirite riu rora maundu maria mekuo ona tungihitha maundu kana twage kwaria maundu maingi megi githomo kana maundu maingi ni turari hana turari horo githomo na turagitamburukia muno na ndirakura ni ukuona andu makiguruka na ni majitia kuguruka ni ukuona micii githuruka ni ukuona andu makianikana na uguo niguo kuri niguo na tugithoma maandiko megi horo igi kiremba ngoda kuga atiriri nigetha tuingire ndereti-ini nigetha murie wambe urie kiuria nigetha utuingirie ndereti-ini wega thini wa kindu gitagwo kuhonoka ri andu othe thini wa thi ni honoku ona murevi ona mumarayo ri urathi koinange ona akorwe na gitambaya ona mukurino uri uranyua njohi hamwe ndo igwa gwira muthuri uri ero ni kanabu hamwe no andu matire makatia matire merira konoka ni twahonokire no andu matire metikirio merire na kire giatumire andu mage gwitikirio merire nigetha matikagage kuruta nigetha matikagage kurehe gicunji gia 10 nigetha tutikage kuihuria kanitha hamwe
tondu muthi ungirora thina uria tukorete kuo na ndikwaga kuo uguo ona korwo imuhunjia turona ni ndi bishop thina uria tukorete Bamasi ni watungatiri ni wathinjiri umuthi ni urona for example tarutha ici ri ungikora na thikati ri iyo ukore na thikati ni ndi bishop Kiama ni ukuga ni ndaguruka njoke hamidi-ini na thikati umuthi ukwina andu marekira thikati icio na nguo icio egatagata-ini ka atumia ndarakuranika na haria kigongona-ini neguo haria kigongona-ini hindi ya kwina magongona maki marauchi neguo mundu uria hindi iri haria ri nake muhunjie haria enjete njuiri akahaka agatonga njuiri agekira nyamu ndai nginya nderu guku ndarakuranika kana ni mutumia kana ni mutungatiri atungati atene matiaciikagira ona atungati atene matienjaga njuiri hamwe uguo kiria kigite na thina ona wona gwi kuhiu ti ciana cina thina bedroom ingithuka hamwe bedroom ingikate sitrumu ona oneaga atia ungiende to cia sitrumu ingirie bedroom ni gwathuka wanyita ciana no irimenya mukuru na muthee matire kindu kimwe na ciana cia thaa ici ni iramenya atiriri guthiaga haga guthiaga uu mami witu oka agiaga mwana uu guthiaga uu hamwe uguo ithuĩ tuingirite bedroom no ngikona bedroom yathuka ni kuru na ngwire ti kindu kingi githukitie andu aya urona othe mena maundu maya ni nda na mukoroko wa mbia ndio kana kunyita unyite wega na nigetha andu makanyitaga wega tondu andu matinyitaga wega ni ndi Kiama ni ndathie ni ndombo ni mutumia mukuru wa githomo niguo ndi nombo nigetha ngorwo gutiri kindu ndirenda ndombo nigetha heage mbia na ni ndi muhingagirie mabataro maria mothe arabatara hamwe uguo andu othe magithunguka muthungukire uria othe urathungukwo ri marathunguka muthungukire wa gwetha mbia me thiini wa kanitha na hane o bara cingiririe na hane ho andu metukaneirie urikani mandiko ma Ngai-ini marauga kuri hindi andu makire Babeli makinyire Ngai hindi ya mwathani onire ni mekumukinyira akimemomora uguo ruo ruru urona na bara eno urona na andu matianikitwo mundu wa Ngai asa ni hindi riu mukuona haria twariri aciari ituri aria matwariri ni hindi riu maundu mokite kuguranio nigetha tumenye hane hega hati hega uguo naona kuyuhite uguo kuyuhite ri mundu wa Ngai ni kuru tondu ndu wa mbere tutiraheana itio wa kere tutire na mihaka hamwe tutire na ki tutire na mihaka ati muthee no acomoke kanyumba aka kagendi na nie nyingire yo kuona njugurikire uria muma nake tondu tutire na mihaka tutige gutira tukihithio ati ni turathie matu-ini kwa Ngai ni tugathie no ni atiriri no nginya tukorwo twina kindu gitagwo muhaka na nikio ngwiraga wonaga andu aingi na hunjia ingi aya maretwo ni athomu muno theology na ni itharia nikio rona makihura andu matikarute magongona tondu igongona riarutwo kanitha wa kiroho ria urari kuo ni ukwanjia kurutanio hamwe tondu angi magirite majini makaiga kigongona-ini kamu ukorio tarie bora kanitha ni atia ni ihure nwanyita no matirahe andu matiratigirithia andu Ngai matiratigirithia andu Ngai Isaia ugire nyumba eno ne koima thuna ya Jehova iria getigithagia andu Ngai umuthi gutire nikiorona mundu nioka okoria tarie umuthi Bamasi ndirakurira ndikwaga kuwa uguo mundu wa guturwo nyimbo iria thaa ici irainwo ti nyimbo cia Ngai ni nyimbo cia gwetha mbia hamwe ni nyimbo cia ku-entertain twahitania nawe ngathinganjia kuina Bamasi ona agaki nwanyita tume hau ndagwinira rwimbo nwanyita tucoke tume hau turetha uria tugukirana na no ngerie njuchini Bamasi kwi micii mingi muno eguthuka kuri ma nyingi muno tukumenya ni tondu Ngai ni arakarite do you my introduction ya wake kwambiria kuhiu na tutingirite topic umuthi Bishop Kiama no twende kumenya ni turona kanitha wa kurino andu ni marokanira muno na kwanikana no utwire maundu maya marahanika niki tui ati kanitha wa kurino ni wari na gitio kinene muno kahinda kau gathiangite na thesi ni turona mikirire yao ya maundu miaririe yao ni andu macenjetie muno
na tukenda tucokerie kiuria kiu niki kiratuma mahwane ta mareanika uria tutamo githomo ri githomo ti kiuru na nyambe gucokeria uguo githomo ti kiuru kiria twakorire kina maithe maitu tondu kiambirio ni maithe maitu na githomo guthire handu hena thina nio mokite guthukia githomo na ni moikaine na ni meyui aria matukanitie githomo kiriku tuhamwe ni meyui na ngoro ciao aria mokite gutukania githomo umuthi ungiruga curu wikire muhio coke wikire mutu wa ngima kana wage gukora gacuru no nginya urigie na maki riu thiini wa githomo giki ri ni gwathio magwo tuhamwe ni kweragwo mundu ucio ni ehitie ni atharitie akaingatwo kanitha tuhamwe mundu ucio ni ekite kiundu gitari kiega akaingatwo kanitha umuthi uyu twatukanire bebe na mboco niki tondu maugire tama wa hekaru no atukire mundu etwarage mbere ya Ngai nogo tugo kirikanio giki kiugite ati ni kuri kindu gitagwo githomo giki na gucokera o ringi ndikwa gucokera githomo gitire na thina githomo kirathukio ni aria maroka tondu matire na mithingi ya githomo taru ni undu itangika umuthi uyu ni hati njuka mundu njohe kireba ni ndingioha mundu kireba na ndaugire ucio ni undu ratire na itwa ria ngoro yakwa yo kana kio no ni undu gaturia maru haha guhe kireba tondu ni njui ruo ruria ngereire githomo-ini giki mundu wa Ngai ndire mugeni na maundu maria mayona ni sandu maria ndioneire mundu wa Ngai mahuma kahira no turio kanitha-ini na marahira no andu aria me haria mbere magatuonia maundu matari kiria nikio ndakora githomo ti kiuru na githomo gitiri na thina na ti akuri no maranekana ngwire undu umwe nyamu njuru ni tonyeire kiugo kia ngondu na thutha igoka ona saitani ni ari kiremba hamwe uguo na saitani riu ndio hete giake number 2 andu ni magie na ihinda ria kwimenyerera piu ati kigo igongona ria kiremba niririaga na nirituragia tene mundu angirarutire kiremba na gwiciya wi muira undu ucio nuonaga mundu akiguruka ni mihitwa iria bande hita mbere-ini ya Ngai ni gutungata Ngai ni guthina mbere na gutungata Ngai ni Ngai ni aguturirikana umuthi mundu wa Ngai ri o githomo-ini giki wanjuria uhoro wakio nigetha witikie gitire na thina ri na nikio ndoka ndakora ni gitukanite ri airetu aria mahikagio githomo-ini giki ri kwahikagio airetu gathirange no muthi mutungatiri mundu wa Ngai na ni undu tuonete ni ararugama kigongona-ini akanyitithania mundu utete muka na ni aramenya ni atete na akanyitithania kihiko na agagita githeru hau niho Ngai atohereire ngiwa Ngai ni atohereire aria matigirwo na Ngai ni anini na tiothe mareka maundu macio no andu aria matireka maundu macio nigetha magocirie Ngai mareka maundu macio nigetha mahunie nda ciao no ngirora andu aingi tondu tiothe ni etikitie we mwenyewe mundu tani no nginya korwo na ngari ona kabathi akagure iria iratinangio kuria ngirogoni bora ni amihakira ngi ni andiko apostle fulani nigetha atambulikane na ki tuoire maundu mathi andu ingi moire maundu mathi handu ha gucugurika na maundu ma Ngai na kanitha mundu wa Ngai ungithia handu hetagwo huruma ni kuri kigongona athuri maturaga ku athuri mekirite nguo cia white athuri akuru mena Ngai thiini wao ungihota guthii kuhoya mataro no muthi uyu mundu wa Ngai tene vitu githomo-ini giki na ni mandiko ma Ngai ndira tuthome tondu me haha nigetha tutige riri na niho ndirenda guka tondu thomaga mandiko macio makaiga ni kwagana ndiragana nigetha bamazi understand niki kiraturia tondu ciamuro iria turamura andu matari akinyaniru ugo ciana irio gureithia kana ciana iria ukurera ciana itari kinyaniru number 3 thiini wa githomo giki wanjuria horo wakio nikiingirire roho wa wiru hamwe roho wa wiru na mugikuyugire wiru nikiuria kia mahindi na gwendo ni muthaiga mwega tutiendaga kuona tukiukana ndona kindu kiega ugathie kuhinga ugarurite kanju na ndanari uguo no gucokera ringi ugarurite kanju nigetha bishop Kiama kanitha wake ndugathi na mbere kanitha wake haragane ni kwari na mitaratara iria ni ndakorire thiini wa githomo
mundu Ngai githĩ gokona nĩ kwarĩ gĩthĩnjĩro gĩtiatonyagwo no mũndũ oro ũguo, nĩ kwarĩ aira magongona, nĩ kwarĩ anabii hamwe, gĩtiatonyagwo oro ũguo no mũthĩ ũyũ tũke ũrĩa tũtariĩ. Ũguo maciaro marĩa tũgũciara maciaro mahunu, maciaro mena ũthata thĩinĩ wao. Bora we mwenyewe nĩ ũgũtharia na nĩ ũkũhira na ihu ũrĩa gĩthomo-inĩ na ũke kanitha na wamũkĩrwo nĩkĩ, tondũ mũhothi ũrĩa ũrutaga na gĩcunjĩ kĩrĩa ũrutaga ndũrenda kĩũre. Hamwe tũreciragia nĩ tũnini, onao matũinagĩra twĩraga nĩ tũnini, tũtũ twatwerekeria kwa ngoma, twetukania na maũndũ ma siasa. Hamwe o tũrĩa kiugo gĩkĩ kĩngĩ kĩrauga Ngai nĩ aiguire ũru mũno, he ndungata yahingirie mũirĩtu wa ndũrĩrĩ, Ngai akĩmũruma na akĩenda kũmũnina. Ũguo nĩguo tũtukanĩtie, gĩthomo gĩgatukana tũgacoka tũkamenyerana, tũgacoka tũkaga mũhaka. Hamwe atĩ mũthuri nĩ ekuoya kamũyuthi na athiĩ hihĩrie nako na ũhoro wĩke atĩa, na tũcoke tũkire. Twakira nĩkĩ? Tũtikagekwo. Twakira nĩkĩ? Tũtikarũmwo. Hamwe mĩkĩrĩre nginya ĩrĩa ĩrekĩrwo thaa icio, na nĩ marekĩra nginya nguo ndaihu magĩũka kanitha, no nguo nyitu. Mĩkĩrĩre ĩrĩa twekagĩra mũndũ wa Ngai, Ngai nĩ eherire thĩinĩ wa ũtungati-inĩ ũyũ. Ngai atũhereire ambe atwĩrorere, tondũ mũndũ arahuria na hake. Ũguo gĩthomo ti kĩũru na ti gĩothe kĩũru, o nĩo mokĩte gũthũkia gĩthomo na kĩrĩa gĩatũtiragĩrĩra. Twathomire maandĩko tũkĩona Isaia erirwo nĩ ngũmwehereria kĩrĩa kĩmũtiragĩrĩra. Kĩrĩa gĩatiragĩrĩra Isiraeli gĩathire kũ? Ũkaigua nĩ agambĩra na gũkũ, nĩ ndagĩrĩirwo gwaka ikũmbĩ rĩa Ngai akaima hau. Ũkaigua nĩ agambĩra na gũkũ, anume na cia ngandũĩ. Ũkora ningĩ nĩ atira mũndũ wa Ngai, Ngai amwĩra ake riko, agaka riko rĩgatwarwo na haha ũguo, agakira. Ngai amwĩra athondeke mũbira, rĩu nĩ ũtigire wĩra wa Ngai. Agakira, Ngai amwĩra athondeke t-shirt, tua. Mũndũ wa Ngai, kaĩ tũrorete kũ? Atĩ tondũ niĩ nĩ waigua kĩama nĩ ahingũra kanitha na haha no acona ũguo na ndũramenya kũrĩa ngĩrĩte roho. Even ithuĩ twĩna ici twakĩgĩrire hamwe, na nĩkĩo kĩratukania ingĩ, nĩkĩo kĩrataha andũ aingĩ. Mũndũ wa Ngai, na nĩkĩo ũrona gĩthomo tũroka ũrĩa tũgwĩka atĩa. Tene tũtingĩakire ndwara moko hamwe, ndũngĩonire andũ social media, toguo ũrona social media andũ makĩrumana, tondũ nĩ kwarĩ na mwĩhoko, nĩ kwarĩ na gĩtĩo, nĩ kwarĩ na mũhaka. Rĩu tofauti ya ndũrĩrĩ na ti othe, tofauti ya ndũrĩrĩ na andũ aya matirakũrĩkana hamwe, tondũ ona gũgwĩte nĩ gũgwĩta ngui. Ona niĩ reke ngũteithie ngwĩra ũndũ ũmwe, nĩ maandĩko maya niĩ hũthagĩra. Niĩ ndũgũka kũndehera ũrimũ mũndũ wa Ngai atĩ ũngũtherũhĩrwo ngũnengererwo rũngĩ, aca. Tondũ harĩa tũkinyĩte nĩ injiri ĩno ya Ngai ĩhunjio na ĩrũĩrĩrwo. Ndararorire handũ Kesha, ndĩronire kũihũrĩte athuri atĩa, andũ marenda kũrũĩra mbere ya Kesha. Ndĩroka ndĩrera andũ, ũgĩthiĩ Kesha, Mwathani Elizabeth endia kabuti gũra rũhiũ njora. Ũgĩthiĩ Kesha kuoga thimbo kana rũhiũ rwake, tondũ no kumĩre ũkĩrĩ mũndũ. Mũndũ wa Ngai, na haha kĩenda matamũranire mbara makiumĩrania taũni, mbara yarĩ nene mũno, andũ maumĩte nginya Thĩka gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ. Nĩkĩ? Tondũ nĩ twagire roho wa gwĩtigĩra Ngai. Ũmũthĩ mũndũ aramũrwo nginya na atumia ana, nginya atumia atatũ hamwe, na gũtirĩ kinyarĩra ũyũ. Na nĩkĩo igua ngĩmwĩra kaingĩ andũ aya ona mehia matikabe gũcokio kanitha-inĩ, nĩ macokio kanitha-inĩ na igongona. Mũndũ arute igongona rĩmwe rake, ranyita no ti rũcinĩ. Ta rĩu mũndũ wa Ngai ũgokagĩra rũcinĩ, ũtũra Ngai nĩ anyonirie kĩoneki, na ti kĩũru, nĩ kĩega, tondũ tene cioneki nĩ ciekaga atĩa. Ndĩrakora andũ tene nĩ mahũthagĩrwo, ona thaa ici ndĩrauga matirahũthĩrwo, no ti othe. No gĩthomo gitũ nĩ gĩtukanire, tondũ wewe ũrenda kũdefend mũndũ wanyu, ũrenda kũdefend ũcio ũngĩ wanyu hamwe, no ũrenda kũdefend ũngĩ. Yani ona maũndũ marĩa marario, hĩndĩ ndarakarire na ngĩra ndũ kĩremba kĩhana box ato no matirio, na mũndũ mwega akĩnjokeria ũru mũno,
Hamwe no twende kumenya atiriri mundu wa Ngai kana no ngwire atiriri ni twagaga mundu ungithie gukora umwire atiriri ndiragerera undu muna na andu anio maragereria na ngwire undu umwe Waswahili hujuana kwa vilemba na andu ani moyaine andu ani mekete atia andu ani moyaine ngwire undu ungi mundu wa Ngai na nikio iguaga tukipigwo fiu na magongona tutikaruta magongona tutikarutira andu magongona to ni moine tukunina hinya wao hari uri kiuria giaku ni ati kanitha githomo ti kiuru ni andu mokite guthukia githomo tuli andu matikite riu thaici mundu wa Ngai ri kete tucokio handu hanini thaici ri hindi ria twatikite ri kuri airitu maikaraga garo tuikaraga kanitha-ini airitu kwao anake kwao ona gutuika no muthi mario kuo no mundu wa Ngai ni kwenda unjire atiriri muturire uria turite kana kuringana uria urona ri he mundu tundu airitu mahikaga nginya megathira ngari na nikio igwe ni ndameria marekenie ndiyethere ti kwenda tuni ndarotairwo ana na ngicoka magithi na njira iria mathire ingiheana history ni ni nduragwo muno ni andu aya ngwire atiriri umuthi ugutingioneka ngiri itari bunje number 2 kiri andu aya mararia thaici tikio mariaga tene no muthi bado kuri ona andu mariaga matiaria nginya maguta ma kawaida muthi mariaga nginya ngurwe tamwa hekaro wagiatukire mundu etware mbere ya Ngai so undu ria ngwenda unyite no nyite wega tithio tuthukitie githomo githukiire haria rungu haria mutini muri uria ni kubutha urabutha na ogicita na njia goita ugo ciathietie goita mahuti andu ni mokire to ni mokagira na aria metetwo ni Ngai na thinjiri mokire maruta igongona ria gucokeria githomo giki to ni giguthira giki kuri mundu uri rugamaga handu akauga njitagwo Johana wau mariko macio mothe ni megucokio niki to githomo giki ni kiri atia no twaria ithuĩ Bamasi turerwo atiriri ithuĩ tuimenyi ithuĩ turaraga matu-inĩ tugoka rucini ndiraraga matu-inĩ goka rucini no ni atiriri ni kumenyerera turenda tumenyerere githomo giki gigukinya ha gikurugama nginya ha ndanikio ndakwira umuthi ngirateire mutumia ndikiama ndata mutumia no nginya ingiokire kuria thinjiri mageri uria mutumia ucio gwika atia umuthi uyu ndiratenangagira ungena tugoka tukanyitithanio iki kwa jamaa maranyitithanio utuku bora ni rute 5,000 tuhamwe ya na nikio ndakora atiriri umuthi ningitua gwika hikiri njete andu itu ndimere ni ndi mukurino ni ndamweta hikiri matingiuka tondu uria mekaga aingi ao ni ndireka iria kora itwarana komagi ikometie uguo ti horo wa gutinda tuigiriire andu othe mehia mundu wehia ni etwo ni erwo we ni wihitie tuhamwe ni ndahurirwo thimu muthenya umwe no atoro wa mathaa hwaini ungi akinjira ati ni marabanga uka kunduta kiremba andu marani mucemanio ndamerire girai uria mundu rume pi oke agire akoro hegi yake johete oke atia na ndimoro te ndimire angikora hekia mundu njohete yangikora we niwe umire na kiremba iguru gioka guku thi ugitore tu hairemba oke ogire niki tondu matirenda kwiroma mundu ngeiye kaundu ndagwetire na ningo gacokera kaundu gaka ndagweta ka hindi ya githurano ndetirwo cira utuku ati ni gwetha ki thayo cio ni twakiwethire no nie ndiendaga mbia ndendaga andu mamenye ni ciaheanirwo no kiria turabatara thiini wa kigo giki ni uthingu no horo ria wama hau niho ndamukiirwo ngirwo ni nyamukite andu ariku agithomo temwe no mandiko maya ma Ngai tukumathoma nginya ndeka mwisho tigai kuhitha ngari kigongona-ini rutururai andu aya ni marutururwo piu rutururai andu aya tucokie ngwataniro ria yari yakiambiriria umuthi mundu wa Ngai ungithaka atwenyi wathi kuruta mundu kiremba ni okuahwo tajuria tere nguria kiuria kimwe niki giki giatumire ati ni nguingira kirabu na ndarama ya nine tondu undu wa mbere ndagukora we na wi muru wa ithe witu ndukundeithia ndagukora we wi mwana wa ithe witu ndukundeithia ukunjura ndina ciana ciakwa twatigire wira wa Ngai tugithi kuhangira nda citu na mundu angiarwarire
mundu wa Ngai ambaga gutwaro kigongona-ini ni mandiko maya ahoerwo kumenyekane kire kiramuria tucoke tukage maundu macio mangi uguo muthii niki turetha mbeca tuhunie nda citu turetha mbia makanitha maitu maihore tu hamwe riu ndagika-ini no haria tukinyite ti githomo kirateterwo mtu anajitetea kwake tuturi hau Bishop ati ningurikana hindi ĩngĩ tukiaria ũhoro wa gĩthomo kĩa akũrinũ kana gĩthomo gĩkĩ he mũndũ woririe kĩũria na no wega kũria kĩũria kĩu kũrĩ we ati tũrĩmenyaga atĩa kĩndũ gĩtarĩ tũrĩmenyaga mũkũrinũ ũrĩa wa manaki atiriri he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Ndemethio na Ndemethio ngwĩciria kĩina rwĩmbo rũu arĩ thĩinĩ wa roho tĩ hamwe arĩ thĩinĩ wa kĩ augire atiriri mũkũrinũ angĩhitha bangi kĩremba-inĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya tiga ngui cia borithi iria ciĩkũnungira kĩraiku tũ hamwe iria ciĩkũnungira na nĩ ngwenda gũcokia tũrĩ ingĩ ndĩmwĩre atiriri mũkũrinũ wa ma kana mũndũ wa marĩ amenyekaga na mĩtugo yake na behavior ciake na maundu maria areka atia na miaririo taru kaingĩ nĩ tũmenya thaici nĩ tũramenya andũ mĩthiĩre-inĩ yao mĩgendere-inĩ yao thĩinĩ wa social media ũrĩa andũ marathiĩ ũmũthĩ mũndũ wa Ngai rĩ ngũteithie ngũrĩ ũndũ ũmwe rĩ kũrĩ andũ mabirithĩte atĩ ndagĩka-inĩ ĩno gũtirĩ mũkũrinũ mũhonoku no na niĩ ndĩmaprove wrong ndĩmere nĩ kũrĩ mũkũrinũ wa ma na gwĩtwo mũkũrinũ rĩ nĩ kĩũria kĩũragio mũkũri nĩ Jesũ ũguo niĩ njĩtagwo kĩama kĩrĩa ndekire nĩ ndini ndokire o ta ũrĩa waingire ta Kathoreki ũguo no ũmenye mũkathoreki wa ma na ũmenye mũkũrinũ ũthomaga kanitha wa mũkũrinũ wa ma tũ hamwe na ũrĩa andũ mekaga ti atĩ onao matiĩkaga aca nĩ mekaga ũguo ũndũ ũrĩa wĩho mũkũrinũ wa ma nĩ ũkũmũmenya na mĩkĩre yake ya maũndũ na mĩtugo ĩrĩa areka no niĩ ndũkũmenya ndĩ mũkũrinũ wa ma atĩ tondũ nĩ ndĩragũteithia no ngũteithie lakini ndani yangu nimejivalia ngozi ya kondoo no thĩinĩ wakwa mimi ni mbwa mwitu tũ hamwe tondũ ũngĩrora tarĩ mũndũ wa Ngai rĩ ũngĩrora maũndũ marĩa andũ marateng'erania namo rĩ na nĩmo mekũnina andũ aingĩ na ngwĩciria we wĩ mũira tondũ ũyũ nĩ ahingũra kanitha nĩ waihũra rĩ ngũcokerere handũ hangĩ ngũcokie thutha hanini rĩ ũyũ nake akaripuka nĩ iroto na cioneki agoka akoiga niĩ nĩ Ngai arĩirie kĩoneki gĩakwa nĩ gĩakire atĩa tũtirarega Ngai nĩ akwarĩirie Ngai aregire ũhingie kĩoneki kĩu nĩkĩ tondũ ndwarĩ na mathĩinĩ waku ũguo Ngai angĩkwarĩria ũmũthĩ ũyũ gwitũ ngwĩraga gũtirĩ mũndũ wĩkĩremba baba ti mũkũrinũ no niĩ nĩ ndokire kuoha kĩremba nĩ maũndũ marĩa ndagĩrĩire na ũrĩa Ngai ekire atĩa anjarĩirie ũguo ndigĩkĩrĩte nĩ tondũ wa ndini ndigĩkĩrĩte nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wakwa ũguo niĩ ũngĩũka wĩigue ndakwĩra kaũndũ na gatina kũingĩra kana ti ũhoro wa ma ndakwĩra njirĩra o hau na Bishop Kiama ndũnanjĩra ũrĩa gwĩkĩte atĩa gwĩkĩtwo no ririkane atĩrĩrĩ ũmũthĩ mũkũrinũ wa ma ti ũrĩa ũrakora kanitha-inĩ ona ti ũrĩa mũracemania nake na kũrĩa barabara maandĩko ma Ngai moiga matukũ ma mũico nĩ ngamũhe kĩndũ gĩtagwo discerning spirit na to mũkũrinũ ndungata ciothe Mackenzie ndararĩ okuo kwa Mackenzie nĩ wonire mũkũrinũ okuo marĩ okuo nĩ mathiaga ona he mũthuri wana haha kĩrĩa etagwo atĩa na haha handũ hekĩrwo rũgano na haha Kawangware wendirie indo ciake akĩra mũtumia wake twathi gweterera Ngai na nĩ mũkũrinũ wa manoe wa mũkũrinũ wa tene waragĩrio nĩ Ngai angĩkorwo no ũria andũ mũkũrinũ eragwo aikaraga hakuhĩ na Ngai riboti ĩtanakinya gũkũ yambaga gũkinyĩra kĩ tũ hamwe mũndũ ũcio athire kũu andũ ao matiũĩ kũrĩa ekire atĩa ũguo ona ithuĩ rĩ tũrĩ andũ no thĩinĩ witũ rĩ nĩ kũrĩ Ngai no Ngai ũcio rĩ ekũmenyekana na ciĩko iria tũreka na maũndũ marĩa tũreka tũ hamwe no rĩu nĩ tũgĩkinyire handũ wazi acio maranikorwo njugire ti ndungata cia Ngai cio nĩ ndungata cia mĩrĩ yao tondũ maũndũ marĩa mekuo nĩ tũkũremwo niĩ hakwa nĩ njugaga niĩ ndihithaga he mũndũ ũmwe ndandrecire ngĩmwĩra nĩ ngũruta kĩremba ngĩmwĩra kĩremba tondũ ndĩrenda kũruta nĩ ũkũnduta ndanjokeirie nĩ gĩtũmi nĩ gĩtũmire rege kũnjokeria akĩmenyaga onake nĩ arabatara kũrinũ ũcio nĩgetha mamũkirie harĩa hangĩ nĩ arabatara andũ arĩkũ mamũkirie handũ harĩa no nĩ atĩrĩrĩ kuoha kĩremba nĩho rĩu ndĩrenda gũka kuoha kĩremba ti gũkũhonoka brother
Ingi kodi na kunendele kama maundu maria mothe ndireka. Kai maundu maya marekwo ni andu akamara kumareke. Ingi kyo oguri kuhakire bati kuga ndi muhonoku. Na giki wona hindi ria ngahuruka ri. By the way ona ti ingi muhawo ire batu we mukuwiti giota kuheka harukagio gabucuri gakufia ukerwe gatia. Huruka hu. No ni atiriri kuhakire bati kukonoka. Na ningoda gukumakia. Na makia andu aya. Na ti othe mahana uguo. Aici aingi aria manakorwo me ng'uu oragira kanitha wa Kiremba akahuo Kiremba nigetha hore tondu giki nikio gitikitio nikio kingihoreria mundu mugurukia guruka aremwo ni kuhona ni ndanona aingi ona gwitu ni kuri akahuo Kiremba nigetha ngoma iria cikete iangi kama undu maria matagiriire nakio ingoma iria itigocoka ario nakio na njigo kama undu macio tari nakio andu aingi mundu wa Ngai na handi gukuhitha gukwira ma aingi tigo tutwithiagia kanitha tondu ni muine Israeli ni hindi ya kesha we wona gikiritu gitungu githaka kieru kirahenia tondu ni kiete kirorete diporo kwa liba we wona muingio uyu niwe Ngai ajirite marwarite marohaire ba maria rwaru na ndakuria indo ingi ona arume tuli kundu kuriko hamwe tondu kundu kuriko nimbekete nigetha oethe aria ekuhitukana ki no nawe wakora utura kigongona ini ri wiroreire kiri urona gitunguri bas we chukua no final no goka gutwira ki ndakurie lesbian ironeka ku gezimu ironeka ku ekana tutionete nyamu cianikitwo nyingi muno warora mundu ni mundu ina gitio ha ti gwitigira ni kumera matucenjie tucoke kwa Ngai na ni kuri andu na wangi menyihagia mundu wa Ngai wamenya wina igongona ukenyihia riu ni hindi ndacoka kwa Ngai tiga igutukuo rimu ni he kindu kimu mundu wa Ngai korone ni ndiciheanite ikianjia kugira kimwe gwa kimwe ati ujabiria una bara una nitho nine ni muno bara ingikona na reke ngwire ni tondu ndiri ndona maundu ta maya ni ndiri ndaruma muthinjiri Ngai mukurindo ndiri ndona maundu ta mariko ndonire mundu mwokite social media iyo na wendo we mandiko na ni mundu wana kurutira igongona okuguruka utanaguruka uguruke uthikuo ona mundu mangi Bamas mugithia weka kindu gitagwo shooting ici mundu ucio mpaka ikorwa kana na mutwe mwega tondu mundu aruma muthinjiri mwitiriria maguta muthinjiri wa mwamurire muthinjiri wekire atia ni merwo mamatigio guruki tondu maratuhingica na nio mathukitie kinya social media atono gikira social media uwe wina gathina ndungiheo na ngiri imwe tondu mundu amenyire kuroka rucini hwaini kuroka rucini na arenda otindike kioneki giake gikinyanire gia kugikoro kiriothi ano turathie matuini na rucini rokaga kuga mwathani ni ndakioha reke nguteithie nguru ndu Bamas na ndinauga ni othe manyite wega haha manyite ke ciana citu iranyitirwo na guku cikiina na guku nje Ngai aramateithia maragira njira no ngithikiriria challenges iria ciana icio ciageragira ri matiare na choice ingi matiare na choice ingi mari mathio mundu ngai ono cio gara ni nguina tondu ndikiri na gutiri mundu ndegetha giakwa na ngikoro kire kironeka nikio kihakuhi ri hitukana kio mucirage na Ngai na maundu maya mothe marekika ri matirario matekuona ianene aya iatongoria aya mauga ni atongoria iguru gitu itagwo ndinguri ici tuikaraga tutimuritie na matire mararia niki twari ithu tugatuika ithu ni ithu tuimenye ke nguteithie ngwire undu umwe ucio roririe mukurino wa mani uriku ni uri mumenyaga na ciugo ciake na nie ndikwira mundu ndakarutithie kiheo giake wira ni arutithie kiheo tondu nikiagirwo ni kurutithio ki nikiagirwo ni kurutithio wira na ni hona ndoka ndamera atiriri kuha Kiremba ti kukonoka gwikira nguo ndahu ti kukonoka mandiko maya makaimaruga thiini wa Isaia 20:4 Isaia rirothie athie njaga arire ukigo kia ngiuga eriro athie njaga akiruta nguo ciake ni ndungata agithie njaga umuthi undureke umwaririo haha ero umena ha bro twambate njaga na Kiremba giake atari nguo wigue mundu ucio ni aragurukire tumathirete kia Ngai no arie mekua mauthi ma mwiri wake wothe maiga mundu ucio na niguonekaga eriria hana atari agitire ndio no kwanja ndio no goro ya ria guku
kiugo giki kia Ngai kiugaga gugatuika kionereria anini na aria akuru magathiaga hatari kindu mehubirite itina nakio niguo mandiko ma Ngai marauga umuthi niguo marathika tuko marathie ona ndurire ke nguire nona nginya airitu matohetheire mba umuthi ni mamenyire no njererie Bishop Kiama na ikue na gukorwo uguo niguo kwahandikana no gwikike no tene wamuonaga ugathie ihenya iritu muno niki tondu ni twagire gwitigira Ngai na toroka tukariuria tukwenda tukatikacha na reki guteithie nguru Bamasi ndukanehenie hindi rio racangirio ni andu magikwiraga we love you Ngai love you cia koma ndukana kene hindi rio kena hindi rio rokirirwo ugicokio njira-ini cia Ngai tondu aingi ni mathikitwo aingi me marima no ru ndiroria atiriri athinjiri itu tondu mwikuore na mwina Ngai ri mutiukire murute igongo na mucokio roho uthi we have authority makire na authority moe methegi mekire kanju macokio roho uthi metane mahoya metane mahoya macokio roho riku tamuru ithe witu ndirona ru ndagika-ini teno ni hari kinya hange uigwo ni aripuka wiwe Ngai amurathie Jorodani tutana kinya hau ri mutio reke ngwire undu umwe Bamasi kiugo kia Ngai kiugaga mundu uroruma ithe kana nyina arokua na tothoguo ya waguciarire kana nyukwa nginya uria ukurerete kiroho ni Bamasi gutiro nditagereire kurere njeri kana kurege roho gutiro nditagereire na gutiro nditonete no ni njiraga ngoro yakwa umiriria ndeithia kurera ciana ciakwa ni ndukona njigiriire mwana wakwa gitambaya akohariria kenda tondu ni njui njira ya Ngai ira tureka atia ni kwendaga Bamasi tondu andu aya kiria kiraturia thiini wa kigongona gonage kigongona tigikinyaniru thiini wa githomo nigetha njuke riu tuke tutirihite uguo nikwendaga ututhomere thiini wa gucokerithia akiria thiini wa gucokerithia thiini wa ibuku ria gucokerithia mathani tondithiri gucokerithia maundu gucokerithia mathani 23 Haturi kumia ambiririo hau imwe atiriri mundu mumendere ku horera ndenda andu amaigue nie tu no ngari nyandikite mandiko he kindu kiria tuma tuthome mandiko maya andu ni maramurwo matari akinyaniru kuhetokana gukinyanira nie ndi wangania maramurana umuthi una viva kigongona kia Ngai wona magongona kana undu uri urathie na mbere ri twetwikire inyuothe ega noru tureka atia toka tugakuniko nigetha horo geka atia tuhamwe ungirora kanitha wa PCA ri wa PCA ni ri gikundi gitagwo Grace etagwo kiari gikundi kietagwo Presbyterian kindu ta kiu no andu aya ri meugire gikundi makihingura kani niguo umuthi mundu wa Ngai ri gutiri Ngai wa miru na gutiri Ngai wa kirinyaga tuhamwe twagirwo ni tunyitane ithuothe tuhoe Ngai riko no ni tuokire githomo giki kari kimwe tukikidivide tugikika atia tugikidivide ona henya gikidivide maita maingi muno niki tondu mundu wa Ngai tutana kwamura ni twagutwiragia atitokaga ni na nithiete kiamura handu mundu wa Ngai mundu agokana indo ciake na kanju ciake no mutumia yake agokakaiga gutiri undu ahotaga nyumba urire gutari undu ahotaga mabidirwo mwa maguta ma mburi mahiuhie na hagithondeko gacigirira ndatumia mundu ucio onekane kanesa wa tondu kwi maundu Ngai atangikwamura wina mo turamwe ona kiugo kia Ngai nikiuga mundu wothe wetikirite kuoyaira muthenjeri Ngai amurwe na mutumia yake riu muthi uyu mundu wa Ngai roka ukaiwe nenda higurie kanitha urenda gutuika ki kai thieti mbeca ndoka gwetha ta mundu ndironire gwire nieti mbeca ndoka gwetha ndina indo ciaki uratwira ciaki akiri ciaku na mukaguo kitu kagi marari nduthome mandiko mani motombaga gutwiria andu namo ona ni ndatwiririo nginya gukimenyekana kana niguo hana thoma atiriri mundu mumendere kunye kana muhakure ndakana tonye ungano-ini wa Jehova horera muthi uyu andu aria mendere kunye ahakure meke ungano-ini kiriku no ngari ndathoma mandiko itue wathoma mandiko ungano-ini kiriku uguo mundu wothe ungithoma mandiko mundu wothe mwakure ndari kanitha angihota kurithia spiritually physically tondu gutiri maciaro angirehe maciaro maria kurehe ni mambara na maithori maciaro maria kurehe ni makirumi na kuhukithia ciana
nikio turahikiria ciana citũ itarĩ nginyu nikio raigua ng'ania nĩ aciarire nikio raigua ng'ania nĩ ateirwo wĩra ũkagwethera wĩra igongona rĩkaharĩrĩrio mũrĩngĩtio gakundĩkwo akahakwo maguta ake mũtungatia kamwĩra haka maguta tindĩka na nĩ mũkawene tũhamwe kũreciria maũndũ maya Bamasi tũmarĩtie nginya rĩ no twarie maũndũ maya tũkarumwo mũndũ ndarĩ na maciaro thĩinĩ wake tondũ already nĩ mwakũre umuthi ũngĩtua gũthiĩ kanitha-inĩ wĩrĩtwo ndũkanathiĩ na kĩndũ gĩa kũre ndũrũme hakũre ndũrutaga igongona tũrakikira tũmatũrutĩrwo magongona nĩ andũ hakũre rĩu twatukanirio mũthĩ ũyũ ndabatara igongona ndĩragĩra pastor ũrĩa famous ndirahe father spiritual gĩtĩo gũtirĩ hĩndĩ kanitha ũcio ũgatherema ũgũtũra ũhunĩte ona watheremwo gĩ andũ gũtirĩ handũ magathiĩ nĩ meke maũndũ manene gũkũ thĩ no meke no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho hakuna tondũ wairire thoguo nĩkĩ wathiĩ harĩa kũhoerwo nĩ mũndũ ũtarĩ wakũigĩra moko no ta kũĩ rĩu niĩ no ũkore niĩ mabiũ niĩ ndĩ Bishop Kiama ũkore atĩ ndathiĩ kũigĩrwo guoko nĩ mũtumia na wanda gũtirĩ kĩndũ ta kĩu mũtumia gũtirĩ igongona agĩrĩirwo nĩ kũruta agĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo no mũthĩ ũyũ ndĩna gĩkinyi ndutĩra igongona nĩki ndirarutĩra igongona tondũ nĩ ndĩrenda ndirarutĩra igongona tondũ he kĩndũ no ngoreirie kũnengerwo tũnĩgoka njĩrĩ handũ kũrutĩra igongona reke ngũre indo ciothe kũringana na maandĩko mauga nĩ igathira cikenerera mũhuro wa riũa no ririkane ngari icio no iroraga andũ gũkũ bara nĩki tondũ nĩtwagire gũbuata Ngai mũndũ mũhakũre kana mũmendere kunye ndakanatonye ũngano-inĩ nduthi na mbere mwana wa mũhunguria ndakanatonye ũngano-inĩ mũhunguria no nĩ mũtunyani mwana wa mũhunguria ndakanatonye ũngano-inĩ rĩu no ngora niĩ ndĩ Bishop nĩ ndaka kanitha mũciĩ tondũ niĩ ndĩwakĩte na ngamũmũra na ngeherera tondũ ndĩramenya gwakwa ũrĩa kũhana ũrĩa gũtariĩ ndikagiria mwana ũcio oke kanitha-inĩ tondũ wa mũtungatĩri tũhithagĩrĩra mehia no nĩ ũraumbũra andũ arĩa angĩ na gũkũ nja kiugo kĩu kĩa Ngai kĩaiga mwana wa mũhunguria ndakanatonye ũngano-inĩ ũmũthĩ ona arĩa mekũrĩa gĩthĩnjĩro arĩa me gĩthĩnjĩro mũndũ wa Ngai korwo andũ nĩ meruta na kaũndũ gakorwo gekuo wiki ĩno na andũ arĩa marĩtio ndeto cio wiki ĩno ona niĩ ciakwa cianario kwĩndĩ ndanĩkĩtwo nĩ kĩmũndũ ndiũ kũrĩa gĩathire anga ndahingũra kanitha ĩtagwo bottom up ndĩrenda gutoke atakĩrĩ gwake okaga ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ wa Ngai o acio ĩndi akũrirwo meterere ĩtio acio tũtiakoraga nyamũ icio ciandĩkĩtwo he kiugo kĩmwe ngwenda gũkwĩra kĩrĩa kĩrĩte kanitha na kĩrĩa kĩrĩte kĩgongona gĩkĩ ti kĩndũ kĩngĩ nĩ mwana ũyũ wa mũhunguria nĩ atonyire kanitha tũkĩreherwo andũ hakũre arĩa matoĩ kũruta magongona ũmũthĩ nĩo mareka atĩa ũmũthĩ nĩo marahoera ihiko cirathiĩ wiki ĩmwe ĩgathira oka ũkarutĩra igongona mũndũ ũcio agathiĩ akeigĩrĩra hĩndĩ ya mathiko tũgoka tũgakũinĩra sijui nini ũgathikwo tareke ngũteithie nginya mathiko-inĩ mũndũ wa Ngai ũmũthĩ ũyũ brother ndũkũhũrĩra thimũ ũnjĩre hena mũndũ ũrenda tũthiĩ tũkahurũkie baca weka 10,000 na thiĩ njuge njĩtagwo Bishop Kiama na hĩndĩ ĩyo bibiũ ndiranyitĩrĩra kĩrĩa kĩ mũtwe njuge Ngai arakũririkana mũndũ ararĩ mũhonoku ona kũbatithio nĩ ithuĩ twamũbatithirie we na Saitani mũrĩ anyina ũmwe bora he kĩrĩa ũrongereirie wĩgaja ũguo kĩrĩa gĩtũtĩkĩrĩirie maũndũ-inĩ maya nĩ gũtonyia andũ aya mararuta magongona mathatĩte hamwe tarĩu nyũngũ he magongona merĩrutaga nyũngũ nĩ rutaga igongona na mũrogi ũkĩenda gũthiĩ kũragwo nĩ thiaga kũrutĩrwo igongona ũkoragĩrwo nyũngũ ũkerwo maũndũ maku moragwo atĩa mũtungatĩri Jeremia erirwo athiĩ igongona nyũngũ athiĩ akorage arogi ũguo we ũngĩaga kwĩhĩka mbere nĩ ũkũninwo hamwe rĩu aya nĩ magĩte kwĩhĩka mbere nĩ maraninwo nĩkĩ nĩ njũĩ mũndũ wa Ngai waina rwĩmbo rũrũ wathiĩ wĩka rauchi nĩ ũkandahera gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ kĩu nĩkĩo kĩho hamwe na nĩ andũ othe kuma rĩrĩa twatukanire mbembe na mboco gĩtheri na ki haha nĩho ũtungata wa Ngai wathũkĩire tondũ ithuĩ tũratonya kĩgongona kona mũndũ nĩ oka naitĩrĩrio ona maandĩko ma Ngai ona arĩa athuri a tene matiamũraga atumia ũguo nĩ mũtumia nĩ oka naitĩrĩrio maguta mũtwe ararĩ na mũthuri agoka igũrũ rĩa mũthuri ona ũngĩkorwo mũhonoku na ũkorwo pastor na mũthuri waku nĩ mũrebi wagĩrĩirwo nĩ kũmũkaribisha nyũmba tondũ nĩ mũrũme guo ũmũthĩ ũyũ ũrathiĩ kũruta ũrutani ũngĩ kamũyuthi gakahani ũguo nĩ tondũ nĩ wamũrwo woka igũrũ rĩake na gĩthomo ndaria ũhoro wa gĩthomo nĩ ndĩrauga ti othe nĩ maremenya andũ arĩa mareka maũndũ marĩkũ korage mũndũ ena gĩthii na nĩ arutire mũndũ kĩrĩa gĩake harĩa nekĩria gĩkubia na nĩ ngĩrĩa nene
Rĩu mwire tũtoguka kũmũhunjĩria ndĩmwĩre mwari wa ithe witũ tiga gũcoka gwĩkĩra tũmĩbuto kuma ũmũthĩ tiga gũcoka kuoha njuĩrĩ cenjia mwĩkĩre na wohe kĩremba nĩ ũrĩa agũkũria rĩu nĩ ũranjĩra njohe kĩremba nĩ ngũrino ici tũrona gũkũ cikĩaria mĩario ĩraria mũndũ ũcio no endo aruci mũndũ ũcio ona ũkũmwendaga nĩ wega atĩa no mũthĩ ũyũ ũrore na ndakwĩra ũrore nĩ andũ aigana mahana taniĩ mahikĩtie atumia matarĩ iremba tondũ nĩ gĩthomo nĩ atumia magire tondũ waria kwamba gũthũkĩrwo na haha thutha wambe ikĩri ihoya wambe ũtũgũge thikũ ta ithatũ ũguo ũrona mũrũ wa ithe witũ aratũgũga tondũ ũcio nĩ atũgũgĩte ũguo ũrona ng'ani agĩtũgũga niĩ ndirumaga mũthĩnjĩri no niĩ reality nĩ ngũkwĩra no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai he kiugo kĩmwe ngwenda gũkwĩra na kwĩhĩtanĩra nona kwĩhĩtanĩra atĩ nguo ici tũhetwo cia wĩra wa Ngai ta kanjũ nĩ ngũmĩgarũra ũguo ndarege kũhoera ũtukũ mũgima twĩ hamwe na mũciari mwega nĩ ũrĩa ũhũraga mwana agĩcokagia na nyũmba ũguo andũ aya rĩ tondũ kwĩna ruo reke tũtuĩke oru ũmũthĩ no kwĩna ruo gĩthomo ngũrino igĩhũragwo thimũ ĩna mũtongi ũguo ĩgwatetie mũtongi nona kwĩna ruo thoma maandĩko magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ ona nginya rũciaro rwake rwa 10 rũciaro rwake rwa 10 gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wake ũgatonya gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wake ũgatonya kũndũ kũrĩkũ ũkano-inĩ wa Jehova koreciria matengagwo nĩkĩ ũreciria matengagwo nĩkĩ makaigwo kũraihu matigoke gũtukania andũ aya magarũre meciria mao hĩndĩ ciothe mũndũ wa Ngai mũndũ atwaragwo nĩ roho na nĩ njĩrĩra kũmũrogwo rĩngĩ roho ũrĩa ũrakũndũra ũngĩgĩa na roho wa wĩici ndũgatiga kũiya roho wa Ngai angĩkũingĩra acenjagia maũndũ marĩa mothe meke mũthĩ mũndũ wa Ngai nĩ ona ingĩthiĩ handũ atĩ nĩ raini ĩroyo gũthiũmwo ndingĩtĩkĩra gwĩtĩkĩra raini ĩyo tũhamwe na nĩkĩo rĩu maũndũ ta macio marikiki nake marokire mũcaitani nĩkĩ tondũ twatukanire ndũrĩrĩ Ngai arotũiguĩra tha na Ngai atũririkane tondũ bamaci he kĩndũ kĩmwe nyonete ona aya maroka thutha ũyũ tondũ kũrĩ aciari twakorire na kũrĩ aciari mahurũkĩte tigai gũthaka na aciari acio ona angĩkorwo nakĩoha gĩkoneka biũ nĩkĩohetwo tũreke ngũre kwĩ ndaimono ĩngĩingĩraga nginya arũme atĩ tũmerwo nĩ kĩremba kĩu gĩkuohete wega mũno nĩ ũrĩa cianjĩragwo nĩ igana kĩremba kĩu gĩkuohete no watũgũga mũndũ wa Ngai ũgwĩkora nyũmba ya gendi nakĩo ũkĩigĩrĩirwo metha igũrũ no rĩkĩtie kũruta wĩra hamwe kĩbaro kĩrĩa gũtwarĩte kũrũ nĩ tondũ nĩ twatukanire na thĩna witũ ũroka gũtukana ũngĩtukania maĩ na maguta nĩ mekeraga igũrũ ũguo rĩu nĩguo tũhana twatukanio ithuĩ twĩna maguta tũgĩtukanio na maĩ maguta magekera igũrũ rĩu gatagatĩ-inĩ gaka ga kũgeria maguta nĩ mekũnyitana na maĩ rĩ haha nĩho mbara ĩrokĩra na haha nĩho rĩu andũ maraigwo kĩng'ang'a-inĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkongora ngirikanina gĩakwa nĩ ũkongora kong'ang'a wa neno njikarĩte ũguo na gĩakwa nĩguo njikarĩte harĩa gĩtĩ thikĩrĩria gĩtho kaĩ tũteyũĩ kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kaĩ tũteyũĩ harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ti atĩ ona niĩ ndanathiĩ no nĩ gwetha kĩrĩra tondũ wa rĩrĩ kũrĩa ũrabatara gũthiĩ gwetha kĩrĩra rĩ kana kũrĩa ũrathiĩ gũbatara rĩ ndũgũkĩona nĩkĩ nyũmba ya gĩtonyire andũ acio hakũre kaĩ maandĩko maya mandĩkagĩrwo ũũ thiĩ thĩinĩ wa Isaia 11 tũrĩkie na Isaia 11 warari witũ ũguo nĩguo kũrĩ nĩgetha andũ merwo matũcenjie na akorwo matirĩ na thĩna aca matirĩ na thĩna kĩrĩa gĩkuo nĩ andũ aya mokĩte gũka gũtukania nyũmba itũ hamwe nĩ andũ aya mokĩte gũtukania ti ithuĩ twĩna thĩna nĩo mokĩte gũtukania nĩgetha twanjie gũcamba nĩgetha twanjie kwĩrwo ngaki twĩna ciana tũrarera ũmũthĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa tarũ maũndũ marĩa mothe marathire wiki ũyũ thĩ ng'ima maũndũ marĩa mothe marathire wiki ciana citũ no iramaigua Ngai thaa ici maũndũ marĩa marathiĩ na mbere no ũramaigua na gũtirĩ andũ arumani reke ngwĩre niĩ nderagwo ndĩ mũrumani ndonire mũndũ ũngĩ andĩkĩte message ndungata wathire nĩ wakirire mũno arenda njarie njĩke atĩa o maregaga kwaria nĩkĩ thoma maandĩko ma Isaia 11 kumia ĩmwe kana ndĩrenda ũthome kuma ĩmwe kĩu nĩkĩo tũkũrĩkia nakĩo maandĩko macio nĩ mũkũrĩkia namo niĩ na rĩrĩ kĩruka-inĩ kĩa Jesii nĩ hakoima mũndũ tarĩ we thuna ĩcomokete mũtĩ-inĩ na rũhonge rũu rũkoima mĩri-inĩ yake ya Jesii
Nirugaciara maciaro niguo Muigai gatorogia thĩinĩ rwĩmbo roiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ mũndũ mwega rĩ, tũciarĩre ũgatũtigĩra. Ũmũthĩ twĩ kanitha-inĩ, na ndinauga kanitha ti wa kũrinwo, othe twĩ kanitha-inĩ nĩ ũraruta ihũrũ ũkamenyeka nĩ ũrarutire ũkorĩa ũtarĩ hamwe. Na nĩ kaba ũngĩtuĩka mũndũ ũtaraereweka kũrĩa ũrorete. Ndonire mwarĩ wa ithe witũ mũrainaga praise and worship mũno, uranyitaga praise and worship mũno, na reke ngwĩre ngoma angĩenda gũkwandĩka no akwandĩke. Ainĩte rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Charles King'ori rwega mũno, ngai cia mbari nĩ ciamenyire rwĩ mũthama, no reke ngũteithie nayo ngoma ĩkĩmwĩra nĩ ũkũmenya ona warume nĩ caitani aringirwo igima tu, na no korwo mũthenya ũmwe tu akĩandĩkwo nĩ Ngai. Nĩkĩ? Tondũ thĩinĩ wa kĩgongona ũndũ ũrĩa we ũraria wĩke. Mũndũ wa Ngai kwĩndĩ twarĩ na hinya, twathiaga kĩrĩma nginya thikũ twendi, mũthĩra mũndũ athiĩ akehinge, no athire cakahora onane na Ngai. Twĩ hamwe? Ũmũthĩ mũndũ wa Ngai nĩ twanyitanagĩra tũgathondeka gĩthomo, no tondũ ndĩna kanitha gakwa, ndĩna kanitha yakwa, gũtirĩ hĩndĩ kũngĩoneka thuna ya Jehova. Ũmũthĩ athĩnjĩri arĩa twĩ nao na nĩ tũmatĩte niĩ hakwa nĩ matũciarĩre andũ rĩu kumania na rĩu magatũtigĩra andũ arĩa megũtũtara thutha ũyũ, no ti anake aya marenda gũtũhũra. Tondũ tene kũngĩiyũkire ũcio nĩ bishop, ũcio nĩ mũthĩnjĩri nĩ etigagĩrwo. Ũmũthĩ ũyũ ragĩcemania nginya na kairĩtu gaceke ũguo kanini ũguo, kamũndũ ngĩikia cai-inĩ ũguo merie karakũra bishop ũrenda atĩa mũndũ wa Ngai, na nĩ ũgwĩkora tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. No ririkana gũtirĩ kĩndũ kĩhũthũ, gĩkĩ nĩkĩo kĩanĩire Samsoni akĩranĩra hinya thĩinĩ wa tirĩri bũrũri 16, akĩranĩra hinya wake harĩa warĩ kĩ harĩa warĩ. Ũguo mahinya maitũ nĩ maninĩtwo mwena ũyũ na makaninwo mwena ũyũ. He kiugo ndĩrakwĩrire kaba mũrevi, tondũ marĩkũ meho mũrevi nĩ agatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai na mũtumia mũmaraya, no ũretwo mũthingu ndageka atĩa. Nĩkĩ? Kaba ũhiũhe kana ũhore, no ũndũ ũrĩa ũreka wĩke biũ ũtegwĩtigĩra. No twamera ũguo tondũ wĩ mũtongoria hana ndũgwĩtĩkĩra, tondũ niĩ nĩ ũranjira. Nona na nĩkĩo ona rĩu maũndũ maya gũtirĩ mũkũrũ kana mũnini Bamasi, ona ithuĩ ona niĩ ndĩna ruo. Tondũ he mũndũ ũnjĩrire ũmũthĩ ũyũ, Ngai tũtirionaga handũ ha kũgerera, nĩguo anjĩrire Ngai tũtirionaga handũ ha kũgerera. Mũndũ ici nĩ itũcambithirie mũno. Hwai warora mwena gũtirĩ mũndũ wa gũcaga Ngai akarahũka na reke ngwĩre, ũngĩka andũ aya ũrĩ andũ arĩa matukanĩirwo, ma nĩ tũtukanĩirwo biũ na twĩ kanitha, twĩna twana aka nĩ ka John, ga Kĩgoro, kau ka Simeoni, ka Inoko, ka Elija, tũ hamwe na tũrĩ kanitha-inĩ kĩrĩkũ. No nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ twahithire hiti ĩtũrĩagĩra kĩ, no kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ roho ũrĩa watwamũrire. Kiugo kĩa Ngai kiugaga menyagĩrĩrai roho ũrĩa wamwamũrire, mũtikana ũgarũke ndũkanamũrume. Roho wa Ngai nĩ anjĩtie kũruma andũ aya. Thomere maandĩko magathiĩ na mbere makauga roho wa Jehova nĩ ũgaikara ũmũhumbĩte. Roho wa Jehova nĩ ũgaikara ũmũhumbĩte, o roho wa ũũgĩ na wa ũmenyi maũndũ, roho wa ũtaarani na hinya, na nĩguo roho wa kũhinganĩria na wa gwĩtigĩrithia Jehova. One hau nĩho ngwendaga, roho wa ũtaarani na wa gwĩtigĩrithia andũ Jehova. Ũmũthĩ tũtirĩ, ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũratwĩtigĩrithia Jehova, gũtirĩ, hakuna. Tiga maũndũ mokĩte macenjetie na tũrerwo ũrĩa maũndũ maroka macenjetie meke atĩa. Kũrĩ kũndũ ũtangĩakorire kwĩna itĩ tũikaragĩra nyeki, nĩ moĩ gĩtũmi, tondũ tũikaraga ta arutwo a Jesũ na atũmwo tũgathikĩria gĩthomo tũgeka atĩa, tũkainũka. Twĩ hamwe? Gwĩ kũndũ kũngĩatanirwo kesha, athĩnjĩri maikare harĩa matũhe kiugo na gũtikaiye ũndũ ona ũmwe kũhĩtana. Ũmũthĩ ũgũthiagwo kesha, kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kũu mũndũ wa Ngai, ũkoragwo kanitha, ũkoragwo mĩcinga, ĩkoragwo cuba cingĩtio kũu na tũthire kesha, tondũ ona ciigera ici twaheirwo no cio tũreka mĩtugo ĩno nakĩ. Ngwenda kuuga atĩrĩrĩ na njĩra andũ aya, tia kũrinwo oru nĩ roho ũrĩa waingĩrire thĩinĩ wa gĩthomo, na no tũcenjie na no macenjie. Wanyita? No meke atĩa? No macenjie na no tũcenjie nĩgetha Ngai witũ eke atĩa, atũririkane. Kwaga gũkorwo social media iroka kumanika nĩ tũmĩtugo twarĩ na hau gatene, no tũtieyumĩragia tondũ gũtiarĩ na social media hĩndĩ ĩyo. Reke njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo social media rĩ, social media nĩ yũkĩte na andũ magetĩkĩra kũingĩra kĩndũ gĩtagwo social media.
na gutiri mundu utari past tense ya muturire wake no maundu mangi maroka ri hari ugi mundu ahuthagira thini wa meciria make maundu maria maroka kana maundu maria thaici mareka ri ahota kuigwa mundu he maundu ekite taru ni ndungiuka kuhura na mehia ndirekite ira ona ungiuka kunyanika ona nyanike ndijaga handu rahuri thimu ni ndungihura na mehia macio tunjui muthenya ucio niwe kate na nikio kiuke ngaigua tutikana tukithie na make na marakara undu uria weho ni atiriri matirahurwo ni tondu wa mehia mekite tene ugo undu ngijira marahurwo tondu wa mehia mekite ki kiria kiratuma mahurwo kana oyenyewe mahurane ri ni tondu andu eri matingitwarana matari kariko na mandiko mano mumoigite muthukia wa kiriko akirito ni murogi hamwe umuthi ngikurengera ngiri 20 turikane ugacokia ciibote urege gucokia we na murogi mwithece we na atwarikanire kiriko njeterere uthi warie we na murogi mwithece uguo inyu ri munyungu igire ciorogi uguo ri tutingiuga haha maraniko ni ndeto mekite asa tondu ndungiandikwo na ndeto wekite miaka 20 mithiru wandikwo na ndeto cioka ciukite na undu wikite na undu wonekete na nikio mandiko mangi muga ndukanakanire wambe urute mugogore wiritho riaku utanaruta mugogore wiritho riene na kiugo kingi gacoka kauga muhituki wa gwithenia na ngui cine ta mundu kunyita tomi matu kigui matu hamwe uguo ri andu aya ri ni moyaine hamwe no ni tondu wa iriko iria mari kandite ni marega kuhingia ri ni marenda andu mamenye uria kwari na kuhaha ri tuturite tuhithanire na tuturite tuhithite kanitha-ini Ngai nake akarakara akaingirira uhoro cio kanikwo thenya barigi kwira gucia muici niki na gikukia ndo gukia kinyamite othe nikagata ndikire mitenderu ini kiuria kia mwisho ni turona akurino aingi especially aya maranikwo mundu ndari na gikindirio arathoma o haria enda na ona ungitwiria muno wone acio maranikwo matire kanitha-ini uratongorio ni mukurino me kanitha-ini icingi kwaga gukorwo mena don't care attitude ya gutwika ati tondu matire thini wa gitina kiao ti kia ukurino ndi kana ni uranyita maratungatwo ni andu angi aria matakiwe mitugo ya ukurino nikio marona no meke maundu uria mekwenda hekigo kiuria giaku ni kiega muno Ngai akurathime na undu ucio ni nguhutitie umuthi ungihingira ng'ondu kiugo no hingire ngari niki kikihanika kuriana umuthi uyu mundu wa Ngai turi atukanire mandiko mangi miraga rahabu ari na ni tuinaga wa kanitha tutiga gutuika njangiri cia kanitha rumia haria wagirwo ni gwika atia wagirwo ni kurumia gitumi kiria giatuma ngure uguo nini nguthi umuthi uyu ni kuma ria ndemenyire na haria ndemenyeire ni njitathi guthoma kanitha kwa mundu to nini huthikite muno na ni huthirito muno na njira nditu muno na kuhiya mehia mundu wa Ngai na ndiendaga kwaria tondu ni twimaga kundu gwitagwo kundu kuraihu muno tukaima kundu kuraihu muno gatwara mutungatiri kundu kuraihu muno athia kehie wanyita na ndirataranirio na mehia mariko kiugo kiria kwenda gukwira nini nyendaga gukinderia ona igwa ngiaria uhoro wao nini ngindiritie githomo-ini kiriku na ninyendaga ona aya marangora mena iremba kana matari iremba ndimonie mithiire ya uthingu wa kindu gitagwo thiini wa thi ya kiroho no korwo utari kiremba no korwo nduri mukurino no muthi uyu ri ngukuhe for example na hiti na rugane ngucokeri kiuria giaku wega hiti yaiguire muruki wa ngima na guku ikigwa wa nyama na guku nirenda guthie kwi ngima nirenda guthie kwi nyama yahukiire ugu niguo akristiano agithomo mahana giki ni mahukite maguru tu matiramenya kuria mareka atia marathi tu hamwe matiramenya kuria mareka atia matiramenya kuria mathiite na matiramenya marorete ko niki no kakurutiro igongona ni mundu utari wa roho wako awikiria roho wake tene andu atene nguri undu umwe andu aria mathio maga matari tabe ona ni manyitagwo ni roho matiathio maga uria kurino mathio maga kurino ni marita igongona ni mari roho Ngai amaheaga unique ona mugambo wa mundu ngi wakire banu igwa ni acenjagia mugambo nginya wa kuina kwenda ukwira atiriri
tuingiranitwo na nduriri tugeka mitugo ya nduriri na muini wa poroinire hindi iria nduriri ikamenya mithiire ya Israeli noguo tugaciarithanio na kirathimo hamwe ni tutirathie ku ni tondu twina utungata turathie ku tondu turona ni famous kwina mbia ni tukuheo tuturua ti kindu kingi kiratugia hamwe umuthi ni kwitana igongona Pamasi ona nyine rwimbo oguo njitana igongona kuria ndathi ndamira ndina igongona bora tu pastor neruga mahali ni kwina igongo ni guku oguo kiu nikio kirite andu gwitukania na makanitha na dini citaraereka hamwe na ngwire undu umwe taru ni nyumaga hangathie kuraihu muno kanitha kathi ngaikara thi ngathikiriria urutani ucio ngoya kiria kiega ngeheria kiria ki no ni ndukanyana tutukanite nao ati ni twathomithania naki nao na ha niho urona twatukana mbembe na mboco tuorano thini wa githomo ugugu niguo kuri kuria keke aiganira nyandi muiganira Bishop na umuthi kaundu karia twahutia kegiĩ gĩthomo gĩkĩ ngwĩciria ona mwĩrori witũ nĩ athoma maũndũ maigana na maingĩ mũno na twĩre andũ matige gũturumia ngwĩre ũndũ ũmwe andũ matige gũturumia kwĩna andũ haha matarĩ iremba na nĩ andũ metigĩrĩte Ngai kwĩna andũ mehaha mareretwo nĩ aciari mena iremba andũ aya nĩ matige gũturumia mũndũ ehia korwo nĩ Nehemia wehia nĩ augĩrĩrio ta ũrĩa athia ekaga atĩa no tigai kuga ngũrino takeka mũndũ ndĩronire ndiũkaga kũrĩo kararĩtwo ngũrindu ĩtuoyaga kĩanga ruta iremba icio yes nĩ merwo no ti ithuĩ niĩ hakwa nĩ ndĩraigua ruo rũingĩ mũno no ngacoka ngera Mwathani reke nyambe nyũmĩrĩrie kwĩ hĩndĩ ndecirĩtie gũkĩruta no ngĩcoka ngĩona atĩrĩrĩ he handũ ngomandegeire twĩ hamwe handũ niĩ ngĩoha kĩremba ndiarĩ handũ hega ũguo kĩrĩa ingĩenda kũmera matige gũturumia na tũmeraga ti othe oru we wĩna ũthingu thiĩ na mbere na gũikara na ũthingu wake wĩgĩtharia nĩ maandĩko ma Ngai maroiga tharia piũ nginya ũgĩe kĩronda mũkonyo twĩtĩkie nĩ wĩkĩte atĩa wĩ ũranyua nyua piũ ũtegwĩtigĩra mũcara wĩkĩ wĩho ruta wĩra ũrĩa Ngai akũheire nĩ wanyita tondũ rĩu kanitha cituĩkĩte nĩcio ngurunga ciake ũngĩrora maũndũ marĩa me mĩtambo-inĩ korwo niĩ nĩ niĩ president wa Kenya kana nĩ niĩ president wa thĩ yothe ingĩamba kweheria mĩtambo ĩno nona mĩtambo ĩno ya Facebook na TikTok ici tondũ reke ngũteithie ngũrũ mĩario ĩrĩa yaragio nĩ ona rũrĩmĩ rwaku mĩario ĩrĩa kwĩ hĩndĩ niĩ ndĩrarĩ mwaria ũru mũno no ndetirwo nĩ mũthĩnjĩri ũmwe mũkũrinũ akĩnjĩra mũndũ wa Ngai nĩ ũrĩ kĩndũ thĩinĩ waku kĩnene na ti kĩnini no ndakũthaitha mwana wakwa thiĩ no na ngĩruta igongona ngĩmwĩra ũndũ ũcio nĩ ndeka atĩa no nĩ anjĩrire harĩa he kĩhoto thecaga nĩkĩo tũthecaga na nĩkĩo ndagũthomera maandĩko tondũ ndahota kũgweta nye handũ mauge nĩ ndeka atĩa nĩ ndagana nĩ maandĩko maigĩte ũguo na mũthomage andũ merute gũthomaga andũ merute gũthomaga maandĩko na ũngĩthikĩria nyĩmbo cia kĩroho ta hĩndĩ tũrarĩ ha Sunday ingĩ tũkĩina rwĩmbo rwa kĩroho rwega mũno atĩ ngĩroge Ngai kiuga atĩ magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra weka atĩa acio matiakĩrĩ Jehova ũmũthĩ tũikarĩte thĩ kũrĩa na kũnyua tũgacoka tũgokĩra kũinĩra Ngai nĩ igongona rĩrĩkũ rĩgwĩtĩkĩrĩka tũrathiĩ na ũrĩa na gũkũ nĩkũrahingũrirwo nĩ tũthiĩre kanitha andũ nĩ macokanĩrĩre gĩcigĩrĩra-inĩ kĩmwe tũhoe Ngai na athĩnjĩri mokĩre matuĩte mahoe Ngai atũcokerie riri ũrĩa warĩ nako hamwe nĩgetha ona mũgĩthiĩ kwandĩka harĩa rĩ muge Bishop kuga athĩnjĩri metwo macokie riri wa gĩkũrinũ ũrĩa warĩ wa kĩambere na andũ matige kũruma maithe mao andũ matige kũruma mũndũ wanamũrutĩra igongona niĩ ndĩ mũthĩgi ndaheirwo nĩ guka wĩrĩga kũhurũka na mũthuri ũcio njĩrie nĩ twaciarithanio na Ngai agũtũria na ndiaumire ndĩmũrumĩte andũ matige kũruma thĩnjĩ ona akorwo nĩ ũraigua ta tokinyĩte na ndiĩ Pamasi ndingĩkũruma niĩ ũndirĩte wanyita ũguo rĩ ndũkarume ũcio ũngĩ ndũkanyarare ũcio ũngĩ wakorwo na kanitha kanini tondũ kwĩna tofauti twĩ hamwe na niĩ wanyona mũthĩ na kĩremba gĩkĩ kũrĩ mohaga ndune kũrĩ mohaga cia ngirini kũrĩ mohaga cia white kũrĩ mohaga tarũ niĩ he hĩndĩ ndĩrohaga iremba ndune ũngĩthiĩ maandĩko-inĩ ma thĩinĩ wa Isaia ũgakora gũkũ rerwo iremba icio ciĩkĩragwo nĩ akamaraya Babyloni ũguo nawe wekĩra kĩremba gĩkĩ wĩ mũmaraya so wĩtĩkio nĩguo ũtũtigithũkanĩtie no niĩ nĩ ndaira ti andũ othe mehĩtie wanyita ũguo wĩtagwo atĩa Kĩti ũguo mwarĩ wa ithe wathi wacemania na mũkũrinũ mũiguithania na ndahikanĩtie mũndũ wa Ngai twĩte ũhiki bora nĩ ũkorwo nĩ ũhiki tũtirĩ tũkahikanie tondũ reke ngũteithie he andũ twahingĩcĩtwo twagĩrĩirwo nĩ kũhikia arĩa me kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mũgoka ndĩmũhe karũgano kangĩ ndagereirio karĩ karitũ mũno o njetereire kĩroto na ngĩrĩkĩrĩria mũndũ wa Ngai na rũu ti rũgano rwa maheni kũndũ gwĩtagwo Mbuci tĩkũ
muthuri aikara atari mutumia arora ndebura nake aikarite mucii kanitha-ini atari muthuri akimurathira akimwira Ngai aigane gukwariria utuku wa thaa 8 na Ngai araiga ukuhikio ni mundu witagwo Ibrahim nyumba yale ya nyeki Ibrahim wekire atia okire utuku thaa 8 na gitoro cikihana riura akiaria akimwira mwana wa ithe witu no anyita Ngai nakwehera muthuri rucini rungi mwana wa ithe witu okirire ngu agithie na ngu gwika atia kuhika uguo ni wega mugambo uthio wakwariria urore kana ni tocio kumurikite ndukahi riu ri Ngai witu atuiguire tha twari no ngi mukurino aceragirwo kanitha goka kaguthuka kauga pick up plate daughter watatu ataridikia saini yake muraika na no thio micio urora cigithako naki nacio haha andu bakamwitigira muno reke nguteithie ngure undu umwe roho wa Ngai ndari itheru na roho Ngai ni uragaga Ngai ni agagaja tutige guthaka mwathani ni uragaga na andu aria Ngai endete mungu othe mwite ni Ngai ni ageragerio ruo na finally agacokio wega-ini wake wega-ini wa Ngai uguo naya maragerera ruo ri no ko ni uria bururi uhana na ni uria macamukire no maundu mangi mundu wa Ngai maundu ki we niwe turaririe nawe haha na ni njui andu ni mathikiririe video na tutiwe ni guguka kumira maundu mundu wothe wititwo muthinjiri Ngai agiro no kora mutumia ki na ni ndi ndakira to ni ndi mumaku ndi ndakira na ni ndakwirire haha tukaigwa kwina muthinjiri wina atumia na kana 5 yo muthi uyu thuria ciahithite kundu kuriku na ngui cia tunu ni iraheirwo hinya ri ni ikumbuthuka ni mukuona Ngai wa murathime na mwike wega na Jesu ature amuririkanite ni kiria ngwira kumwira thii na wega tigo na wega citigiragia andu makonana njoke ndimwire undu mungi angikorwo no atemwo oya karembeka karoho mutheru wikire ni ndigukwira sorry angikorwo no ahutio ni ndaria kiugo kiria kiuma thiini wako na nikio twi haha utuku wa umuthi nigetha tumuhe uria Ngai areka atia no twamwira ni turathie matu-ini undu no maundu ma no mareka atia God bless you oh sorry namba yakwa ni 07 17 561 415 07 17 561 415 Ngai wa murathime asante na mwende kule kwa dera twake na muno na nginya kahinda kautwaikania nawe na twaranie nawe etagwo Bishop Kiama na ndikwiraga tuli muri ha mitambo-ini tondu wa gututeithĩrĩria maundu macio mothe aragie na tukenaga niwe onawe hari uri tike subscribe na channel yetu na no wetu ututigire woni wothe ungĩkorwo naguo o nginya munya turegesha mandu na mbere na kwaniria maundu murathime akoragwo hana ta God bless you.